I'm contemplating my next course of action. Because if the candidate will be Wavinya Ndeti and Mutua, either one is elected, they will never serve the interests of Machakos people. Then I don't want me to associate with the same leadership. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩratuhũkirwo nĩ seneta wa Machakos Johnson Muthama ica ikuhĩ na ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrehete warĩ mwarĩ na njatũkano kĩama-inĩ kĩa Wiper. Muthama ũrĩa ũtegwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ nĩekorete haceke kumana na mĩario ĩyo kũrĩa okĩrĩirwo nĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩu. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩu mwena wa Bomas, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Wiper Hassan Omar nĩokĩrĩire Muthama akiuga nĩ thũ ya ngwatanĩro ya NASA tondũ ndangĩkorwo akĩnyita mbaru Raila Odinga matarĩ hamwe na mũnini wake Kalonzo Musyoka. You said you will campaign for Raila Odinga tooth and nail. You cannot campaign for Raila Odinga without campaigning for Kalonzo Musyoka. It is a contradiction. It is a contradiction. Raila Odinga and Kalonzo Musyoka are tied to the hip. You cannot campaign for one without the other. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩu Kalonzo Musyoka nĩoigire we ndarĩ na ũru na Muthama, akiuga itanya rĩao inene kwa ihinda rĩrĩ nĩ kweheria thirikari ya Jubilee wathani-inĩ. Mimi sina ubaya yoyote with anybody. I have learned to be debased. This is why I chose again the name Stephen. Kwa ndugu zetu Waislamu hamjui maana ya Stephen. Stephen alipigwa na mawe na kabla ya kukufa akasema forgive them because they don't know what they are doing. I really don't know how to throw any stone. I just wish everybody well. Atongoria Kivutha Kibwana, Francis Nyenze, Mutula Kilonzo Jr. onao nĩmokĩrĩire Muthama na kuga atĩ kĩama kĩa Wiper gĩtigwatũkana nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. You are not a saint and nobody is a saint. Therefore, let us not cast stones. We shall not accept political blackmail. Hii safari tunaenda, we must go with respect. Kĩama kĩa Wiper nĩ gĩkoretwo na njatũkano kumana na ithurano cia wamũrani cia ica ikuhĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩa CCU Wavinya Ndeti kwĩgatĩra tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Machakos na kĩama kĩa Wiper. Ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩethemire na ũteti wa njatũkano ũrĩa ũronekana kumĩra na kĩama-inĩ gĩkĩ, atongoria arĩa maririe kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩmoririe Senator Johnson Muthama etheme na ũteti wa kũgayũkania kĩama hĩndĩ ĩrĩa kĩreharĩrĩria kũmatha kura gũtigĩrĩra Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ moya wathani thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ gĩikaro-inĩ kĩa Bomas, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.